Thengi muno twacokeria no tũragĩthiĩ na mbere gũthererũka kuma gũkũ gwa Gĩkũyũ TV na ndagĩtarĩ Macharia wa Rũingĩ na ndagĩtarĩ tũtanaikĩria rĩ ngũrege ũhoro wa contract farming. I think nĩ kana ndĩciria kiugo kĩu ndĩkĩhũthĩrĩte mũno rĩu. Rĩu nĩ kĩamenyekire gatugire contract farming. No nĩ tondũ wa gũthiĩ university ta JKUAT ngakora resources iria ciĩ kũu ngona ũrĩa ingĩteithia Mũkenya ekũria nja university na Makenya mangĩmenya opportunity iria ciĩ hau. Twathiĩ ha iria rĩ JKUAT no ĩteithie mũno arĩmi kwanja arĩmi arĩa mena ng'ombe tondũ kwĩna kĩganda kĩngĩruta yogurt nyingĩ mũno kĩngĩ-process iria rĩingĩ mũno na ona kĩngĩaga kũmina iria rĩ no kĩongererwo kĩganda kĩngĩ tondũ macini icio matangi macio magĩthondekeirwo kũu. No rĩu matiĩkĩte ũguo contract farming. No ngwĩciria hau nĩho tũkwenda tũmatarĩrie wega ĩrĩa nĩ atongoria JKUAT ũrĩa mangĩteithia arĩmi na njĩra nene mũno. To gũteithia ciana na gũcithomithia nĩ gũteithia arĩmi arĩa marĩ mwena ũcio kũu Juja, Thĩka na Mũrang'a hau na Mũrang'a. Iria rĩgakamwo nĩ andũ makorwo marĩ kĩama kĩmwe mathondeke kĩama kĩa ta 10,000 ĩni andũ acio rĩ o mũndũ ena ng'ombe igĩrĩ rĩ icio ti ng'ombe 20,000 ĩni nĩ cikũrehe iria rĩa kũigana na iria rĩu rĩthondekwo indo ici ingĩ ciothe ciumaga iria-inĩ na yogurt cigoka kwendio na gũkũ matũũra-inĩ. Koguo JKUAT ĩrĩ handũ ĩgĩteithia arĩmi na njĩra nene mũno na university itonge ĩtahagwo mbeca na gũkũ. Ũrĩa tugaga mũndũ agũtahwo maĩ cia nda rĩu ĩtahagwo mbeca cia nda ĩni tondũ rĩu rĩ university kwanja ĩna community nene mũno ya arutwo na rĩu nĩ tondũ nĩ makũ-negotiate mbeca arĩmi makona mbeca njega na rĩ makendia yogurt mbeca njega. Rĩu ona arutwo matikahũta kũu tondũ yogurt nĩ ĩgũkorwo ĩiyũrĩte kũu. Arutwo makendagĩria yogurt na kĩ na bei ya thĩ yauma kũu rĩ tondũ nĩ ya university kendio goro ĩ tondũ nĩ university nĩgetha wona wagũra yogurt ĩno rĩ nĩ ũrarĩha school fees ya ciana kũu thukuru-inĩ na nĩ ũrarĩha research tondũ ũrĩa meka ta mwana kĩrĩa twakũrire gĩka research ya PhD. Rĩu no igua no we ũrĩhaga maũndũ macio mothe akaruta mbeca icio twagĩrĩirwo gũkorwo kĩrutwo mũhuko. Ũgĩ ũcio wĩ university ũkwenda wendio na nĩguo mabũrũri mothe meka ta kũrĩa kwa Yahudi gwĩtagwo Israel nĩ ũgĩ wendagio tondũ no igua kũu nĩ desert ti atĩ nĩ thahabu mekaga ũrĩa nĩ ũgĩ mũtheri na Israel nĩ bũrũri mũtongu ũheaga kinya Amerika mbeca na irio. Rĩu tũkwenda atĩrĩrĩ tũtonge andũ a Amerika mokaga kũrĩ ta Donald Trump ũkahagwo tũharire ũkamũne mbeca na rũni tukamakombera kuma JKUAT ithuĩ tukamahe ithuĩ tũthiĩ kũraya tũgeraga Eurobond. Ona rĩu Eurobond tũtingĩthiĩ tondũ no ithuĩ ya Eurobond twĩtuĩte tũrĩ athĩni mũno. Rĩu magoka nĩ ithuĩ tukamahe kĩndũ ta kĩu rĩu. Ĩni ta rĩu rĩ Japan rĩ rĩu nĩguo yeka 1945 Japan ya andũ makirio makĩciria atĩrĩrĩ tũgũtonga atĩa na Japan nĩ kabũrũri kanini mũno gakĩtwo mahiga igũrũ. Japan yauga atĩrĩrĩ tondũ gũkũ nĩ mahiga igũrũ rĩ gũtirĩ irio cigũkũra twenderie andũ gũtirĩ kĩ ũrĩa tũgĩka rĩ tũthondeke ngari Japan mathondeka ngari ciihũra thĩ yothe gũtirĩ icagi ũgathiĩ wage ngari ya Japan kana nĩ Toyota kana nĩ Honda kana nĩ Suzuki kana nĩ Isuzu ona nyingĩ ona watu Toyota rĩ kũrĩ Toyota mĩthemba hata ngiri ĩmwe kũrĩ na Toyota Corolla kũrĩ nyingĩ. Rĩu mendia ngari rĩu nĩo makombithagia Amerika mbeca na Japan ĩigana kabũrũri na ona gũtigaga mbura tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩkũraga. Rĩu rĩ makire tondũ gũtikũraga irio rĩ makire nyũmba cia ngoroba irio cihandagwo nyũmba cia ngoroba tondũ aquaponics. Rĩu JKUAT rĩ nĩguo tũkwenda andũ a JKUAT thikĩrĩriai mũthondeke biacara tũkombithagie thirikari ĩno itũ mbeca na tũrĩkia gũkombithia na tũgakombithia Amerika
tondũ andũ amwe mendete gũkomba mũno no mbeca ciumaga rĩu iganda ta iciokĩtwo JKUAT cikarehe arĩmi cikauga arĩmi rĩ mũrakũria kĩ haigo akona iria rĩ tũrehere iria tũrehere magani mamirioni ma ngani ithuĩ na ithuĩ rĩ tũkũmuonia tũrũka na iria rĩu tũmuonia iria rĩkagwo ithondekagwo yogurt cigathondekwo bata maũndũ maingĩ na ithuĩ rĩ ĩtĩkĩrai kũgũra mayogati macio ma gũkũ kwĩ rĩu andũ a Kenya matiragũra tondũ matirĩ na mbeca korwo rĩu university nĩyo iria rĩrĩ rĩa contract farming rĩrehwo university rĩthondekwo indo nyingĩ nao arĩmi marĩhwo mbeca matonge biũ nĩ magũcoka ningĩ magũrage indo ici ciragwo kwĩ university ona noguo ta rĩu mũtu ũrĩa ũretwo kamũtu ga kahinahi kamũtu ka hinahi rĩ karĩ na millet ĩtagwo mũhĩa millet nĩ mũhĩa sorghum nĩguo mũhĩa millet nĩ mwere karathĩa mwere na mũhĩa na rĩu na mbembe na terere kwanja icio terere mũhĩa na mwere icio nĩ indo ciakaga mwĩrĩ na njĩra nene mũno gacũrũ kau na rĩu JKUAT iragathega karĩ kahiũ biũ no maĩ ũkũngĩra ona ũkorwo ndũrĩ na mwaki wa gwakia maĩ mahiũ nĩ maiganu ũkanyua gacũrũ gaku kagĩra rĩu andũ arĩ othe makoragwo na mwere no nĩ tuge atĩrĩrĩ terere mbegũ cia terere gũtirĩ kũndũ ciendagio Kenya na tondũ gũkũ Moro rĩ ona gũkũ kĩrĩa Nyandarua rĩ terere ũkũraga ta mahuti ria ũkamunywo ũgateo mbegũ ciaguo kũrĩa mamunyuga ngima na marĩaga ngima no mbegũ cia terere nĩ gũteo iteo rĩu imagine university yuga atĩrĩrĩ ndũgate mbegũ cia terere rehe gũkũ tũgũthĩire tũkũkũgũrĩra makagũra rĩu nĩguo maũndũ macio nĩ magũtwara bũrũri na mbere na njĩra nene mũno rĩu no nginya rĩu tũrĩ wananchi tũnyitanĩre tũtarĩrie andũ a university ũrĩa rĩu tũrenda magũre matuhe contract na ithuĩ twĩtĩkĩre gwĩka atĩ support university tondũ kũhana atĩ ta university ĩrageria maũndũ maya mothe ĩrĩ o iki na wananchi ona gũkũ matũũra-inĩ rĩ marageria gwĩka maũndũ marĩa o iki gũgĩtuĩka rĩ bũrũri ũgayanĩte university na university ndĩrahota gũteithia andũ na andũ matirateithia university tũkagayana ta rĩu ũgĩ wĩrire wa ma university maitũ na tũtimenyaga rĩ ta rĩu mweri ũyũ rĩ nĩ ũkuona macabithĩtie magathĩti-inĩ kothi iria maraheana qualification makĩra arutwo mathiĩ magathome nĩ ũrona ta magĩrĩirwo nĩ kũmĩka extra effort atĩ makorwo magĩtwĩra gũkũ nĩ kũrĩ macini cia gũthondeka yogurt nĩ tũthĩaga mũtu wa ũcũrũ ũtarabatara gũtinda ũkĩrugwo atĩ matige gũikara tu na information ĩno menayo kũrĩa thĩinĩ wa university nĩ rĩu gũtirĩ rĩ rĩu nĩgetha mandĩke maũndũ macio magĩtĩra andũ kothi iria magũthiĩ gũthoma rĩ nĩ kũrĩha marĩhaga ngathĩti hau space ĩyo marĩhĩte ngathĩti-rĩ no harĩa ti andũ maciĩtie matige atĩrĩ advantage ya gũthomera gũkũ nĩ atĩrĩ nĩ kũmenya gwĩka maũndũ ma moko wĩra wa moko hands on no ũgĩe na experience ũkana ũrĩa kambuni ithondekagwo ũrĩa industry ithondekagwo rĩu ĩyo yakwa test rĩ rĩu icio nĩ industry rĩ ithondekagwo atĩa rĩu mangĩongerera tũmaũndũ tũrĩ ũigua na mũndũ nĩ akwenda gũthiĩ thukuru kũndũ ũrathiĩ kũmenya gwĩka maũndũ na moko maku ũrĩa mũtu kinya ũkarugĩka ũgatuĩka nĩ kamũtu karĩa getagwo kamũtu ka hinahi gũthondeka yogurt ũrĩa indo ithondekagwo andũ aingĩ rĩ university ciothe cira advertise kĩ rĩu icio nĩ maũndũ marĩa gũthomithio kuma mabuku-inĩ i maũndũ ma mũtũrĩre ũrĩa meka rĩu ta rĩu akorwo nĩwe wĩkĩraga kĩrĩa mwĩroria akorwo nĩwe wĩkĩraga advertisement icio cia ngathĩti-inĩ rĩ ongerera maũndũ maya mangĩ marĩa rĩu mũndũ agĩrĩirwo gũthiĩ gũthoma university to gũthomithio na ibuku rĩrĩ athiĩ athomithio ũrĩa maũndũ mekagwo rĩu gũthomithio gwaka bara kũu nĩ kuma ũĩ gwaka bara gwaka gĩthĩi gwaka macini gwaka kĩrĩa factory ya gũthondeka yogurt rĩu kũrĩa Dedan Kimathi nĩ ũgũthiĩ ume kũu ũĩ gũthondeka kahũa no ũngĩkorwo ndwamenyire nĩ kũkiona kahũa nĩ gũthondekagĩrwo kũu rĩ
ukauma kau wigwe kahua ka Dedan Kimathi ati kahua ga na ndio ikana tukihutirio tu Dedan Kimathi ati ni mathondekaga yogurt na magekira kahua ya etagwo coffee treated yogurt kana ekiro chocolate ngati coffee mocha nduri shoka kau drone mo ini nduri kandi uthi kau Dedan uthome Kenya ume kuo ona nduri waigua kahua kinya hake nduri ni maundu macio nimo university citu ciagĩrĩirwo gwĩka akorwo ũragũra advertisement kana kĩkũgathĩria thukuru yaku rĩ on vice chancellor ũragathĩria university ĩrandwo ci magũra advertisement icio rĩ mauge maũndũ marĩa ma bata mahanĩka kũu maũndũ marĩa ma bata rĩ nĩ gũthondeka indo ti gũthoma ũrĩa indo cithondekagwo nĩ andũ arĩa the history kahua rĩ gathondekagwo na ndũrĩ wamenya karathondekerwo kũu kwa Dedan rĩu ndagĩtarĩ rĩ mathaa maitũ ndĩrona nĩ mainĩkĩrĩra ngwenda ũkĩrora kamera ũtũririkanio rĩngĩ mũndũ angĩenda kũgũra UBN mũtaratara ũcio na nĩ namba ĩrĩkũ angĩmũita nayo wambere nĩ ngwenda gwĩta mwĩroreri ũke mũcemanio mweri 27 wa September mweri ũyũ 27 gũgakorwo kwĩ Jumaa ũke harĩa 680 ũka kĩndũ thaa 11 na tũgakorwo tũkĩambĩrĩria no ũke thaa 10 nĩgetha tũkorwo twamenyana wega kĩambĩrĩria mũcemanio thaa 11 ũka hwaĩ-inĩ ũcio tũcire na tũthome ũhoro ũyũ wa mbeca cia mtandao mbeca cia rũrenda rĩu rĩ ũkorwo na ciũria maũndũ maya no ũhũre namba 017 no ndahetia hau 0755 844 017 17 ni mhara mwisho 0755 844 017 yuko la nime kwa nenda kula Ubrica na magutarĩria maũndũ kinya maũndũ maya mothe onogere kũgũra Ubricoin kũra ntabeo na nĩ gũteithio thengi mũno ndagĩtarĩ mũrori hau nĩho twagĩkorwo tũgĩtirĩra tabarĩra ya ũmũthĩ mandate macaria warĩkia kuma kũgũra kwa Ubrica UBN na Soko Janja tũkĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte maũndũ ma gũkũhĩgia na ngwĩra kĩoneki kĩnene kĩa ndagĩtarĩ nĩ gũtigĩrĩra nĩ akorwo akĩnina mĩrimũ ĩrĩa tũthumbũraga gũkũ Kenya na nĩ atũhe ciringi mũhuko tondũ augaga mũrimũ nĩ ta ĩmenyaga mũndũ mũharu nĩwe ĩkoraga maita maingĩ arakenda agũtongie kana atigĩrĩre mũhuko waku nĩ wagacĩra nĩguo ũhote ona kũgacĩra kĩũgima wa mwĩrĩ hau nĩho twathiire na ngũririkania tũrandũ thikina Kĩo TV nĩ tũikare karĩa mũico tũrakũnengeria ciringi 5,000 no ũbatiĩ ũkane kuoya thimũ yaku ũthiĩ kwa messenger wandĩke Kĩo TV cyo ũkorwo ũgĩtũma Kĩo kwĩ 40454 maita maingĩ o ũrĩa ũngĩhota nĩguo tũkorwo tũkũnengeria ciringi 500,000 ũtanatũ ũcio ũkoragwo kũkũngĩ tia gũkũ mũciĩ mũnene wa Kĩo TV niĩ ndainũka thiĩ mwena ũrĩa ũngĩ nganyitanĩre na Mũrũ John Monya na nĩkĩ areka gutige moko-inĩ mega magaceri the presenter mena DJ Jakes niĩ ndainũka tena ndagĩtarĩ bye bye